Niĩ reke ndigũthiĩte harĩa nduka-inĩ nyambe ngaikare thĩ ndĩcirie ndeto icio. Aya we na ndũgakirage mũno. Kwana ate? Utina huru. Andi na huru. Turanetwo. Toma wira. Na ni no guthiuruka ngongo ona nguthia gukurihia nyumba hu. Mwene randumire US ranjira ndimwegire kiria pesa ya nyumba. Uri. Niko nguthiete? Abo igire ya. Gari wa thambia biu. Ona ihana rukungu tondu nyina wa Edu ati ndangihura ngari. Ucio twira wake. Nugera. Ruo ndakorora ndarigwa atiri thuti nacio urekera itahana ine niki. Riu ri ni ndimwiriria nekera igoti ria mubuto uyu. Arega agethi njethe kuma nduma thitima ndio niki ndanariha. Turihite. Riu njiki atia ni ria ndekera mwiri ri no ndekera thii kaiguo cinaki ni ndekera dauma. Riu ri no igwite mwana wa Edu thibitari. Ini akomire thibitari ko tari weru. Yo last week. Ihe na ujigutu guona ndreda igona kionaki. Ni akomire thibitari. Niki. Ni kurwara. Riu ona arwara ri. Thina muna we hona atiriri. Nyina wa Edu ndarahe mutumia wa murebi thayu ni gutinda akimuruma akimucogera ni uguthie nginya kire atiriri arakenda mutumia wa murebi athie ahikio ni murebi. Riu wataboti wana ndukania mwana wa Edu thibitari. Thibitari. Nake wa Edu ni aragia mutumia wa murebi. Ini. Riu ndaguthukia ngimucio niki no ndarahe murebi thayu au ati ucio mutumia no nginyathi akire tiriri mutumia arathie niki aramwika kutangika atiriri kutangethera murebi handu hangikerage ehere ho kwina wa Edu riu ni haite ungimwethera tutimwethera nyumba tumukombore na kumomba na Naivasha we Edu ukimugura ucio mutumia utigura nduri wona ni ndamenete mutumia reke ndekire ndikwa ndamurutire mutumia I have no idea aumire ku ndioi ni kurwa wakona wakwa ni wa Edu ni ngumuhura biu haro ya mwiri wa Edu ni yakiro kona guoya tuli muhura rimwe witiki nyina wa Edu kana urari horo wa We wauga atia ndaiguo kuukirite wa Edu atia we tamwira atia watukire murori wa ithe wa Edu we aki my brother Tura ya itura Gavana wadu we ni wira wake to wakuruta ni wa Edu kai my brother no nginya twarie tukaikara thi tukaria maundu ma family tauma nyina wa Edu ni akuma uyu ndukireke ni mekahono ni uma network ni akuma ni gwira nyina wa Edu neume gwira ni gwira de muhura ora network nitumia my brother abaume gwira ga ndi muhura sala abaume we bothi mama na ndora jira ila ndi kwano ora gwira ate network my brother please abaume ora ugama hare ngonie hoye ni abaume uthiwe nikirahe maundu kiria urarehe maundu mangi nikiwe maundu maingi maki giki giti ni giakwa alito gari iranunga mburi gura gari yaku ikiranunga mburi wewe una gari gani kanini huoni gari ndogo utafuja na hiyo usito yako my brother ke ngwire tigane gitio giaku uyu nini aroro thank you nyina wa Edu moto ni kuli point nyina wa Edu niki ni maundu mariko waje kuregwa wewe gukiuraganie wa kwenda uko ndirakuria tiriri ndaigua na matu makwa ukiuga atia ati ndikura wandutire ne kuwa ikagiguago ma please wa Edu ni ndari na network ya muthenya wa umuthi ni ukumenya kuria wandutire twende tucoge safeguard bell wa Edu umuthi ni ukumenya kuria wandutire ni jeriti nawe ni ndaiga ni ukumenya kuria wandutire waiga ndui ni jeriti nawe wadehagira njege ngaruga what do you expect ita tukuruta migwe netuthi